Gutire kiugo ona kimwe kingitariria kigiriko ruo na ihoru riria Samson Njuguna atigitwo nario thutha wa gikuo kia mutumia wake na ciana ciake igiri mutino-ini uria wiriga kuhanika mwena wa MAAI MAHIU. Uthio wake utukite ni KIEHA na ona atekuhota gutashukia makinya manene kumana na nguraro iria rathie na mbere kuhonia. Njuguna eyumiririe ikinya thutha wa riria ringi akuite mwiri wa mwana wake uria munini Margaret Nyokabi hindi igongona ria kuhurukia atatu aya riria ritafanirio mwena wa Magumu kaunti-ini ya Nyandarua. Tondu ti wendi wakwa na ndie gitumi niki athie ndigiuria Ngai kiuria maituga ndikoma thayo. Maithori matinahithika igongona-ini riri arata na andu a nyumba makiremwo kuhitha ruo runene. O mwaria agitariria uria roya-ine na Ann Wanjiru na ciana ciake igiri Rehab Gathoni wa ukuru wa miaka 6 na Margaret Nyokabi wa mwaka umwe. Ann Wanjiru arahurukire ena ukuru wa miaka 27 ni mwathani wa muheanire na nowe wa mucokera ritwa riake rirogocwo huruka uhoro. Twana toto tugiciaro ndirio hau kugo ciro no wa my sister akorete mwana mwega akorete mwana wa gikeno thini wa family itu ni mwana turendete no tutirio tuturaiga tondu Ngai witu no wene na gitumi. Uria mutino uyu wahanikire ni undu takariganira meciria-ini ma andu aingi na uria Njuguna ekuhota kuhonia ironda ici na guthie na mbere na muturire ni thabari itoyo. Andu a family yake magithaitha thirikari kumuteithiriria kwirugamia ringi. Kugo ni tungiha thirikari ciothe nginya national government ithie na mbere na guteithiriria mwanake ucio na nigetha ahote kwambiriria muturire wake weru na nigetha ahote guthie na mbere. Ndu aratigirwo atari onaki ni tondu na hindi ya maguire nini ahurire thimu nigoretwo ndi chairman wake wa gikundi na korwo ngiikuruka koguo ndari kindu aratigirwo. Itura-ini ria Kamushira mwena wa MAAI MAHIU itu ria KIEHA rihumbire AIKARI hindi igongona ria mathiko ma andu angi 13 gatagati ka 61 aria makwirire mutino-ini uyu. Ni ile tu hata hii kusimama mnatuona tunasimama tu ni kwa sababu tu Mungu ako na hiyo, yani ametupea tu hiyo nguvu, lakini tuna need even counselors kwa sababu sisi wote hata tukikaa mahali tunaongea hatuko normal. Wako traumatized kwa jambo ambalo wamepitia kwa sababu kupoteza watu wenyu zaidi ya mmoja wawili watatu sio jambo rahisi. Igongona otariri ni ritafanirio mwena wa Gitugi mathio ya kaunti-ini ya MURANG'A kuria andu angi atatu a nyumba imwe aria makuire thutha wa kumumokerwo ni ituika ria tiri mathikirwo. Matongoretio ni mumbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro atongoria aria megwikinyitie igongona-ini riri ni meranire unyitaniri wa thirikari gutigirira family ici ni ciagia na handu ha guikara na gutigirira ni maramukira uteithio uria marabatara. We know that Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.